Miaraho ya mai niyo mbica ĩrĩa ĩratutunga tukiingira itũra-inĩ rĩa Marura kuria atumia maracũngĩrĩrio gũkua ciana ciao rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ kuona mwaraho wa mai nĩ ũgwati mũnene mwena ũyũ. Aikari maugĩte nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari ya kaunti ya Nakuru kuona matihingagĩrio ona kana gwetherwo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Na haha twĩ kĩndũ ta kilomita 2 tu kuma rami-inĩ nene ya Nakuru Nairobi highway, na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene wa maĩ, nĩ tũnyarirĩtwo nĩ maĩ ma kwaraha ihinda iraihu tondũ maĩ maya moka o toguo mũramona magoka makauma mĩena ĩngĩ kuma kũu rũgongo Ndũndũri na Nyandarua, magoka magaikũrũka magatukana na magũkũ makaraha makaihũra mĩciĩ itũ, makaihũra mĩgũnda itũ na makaihũra bara. Tukaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, ciana ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, tukaremwo nĩ gũthiĩ mũgũnda, ona tukaremwo nĩ kumia mahiũ maitũ mathi makarĩa. Maugĩte maĩ maya nĩ ũgwati kũrĩo kuona maingĩraga nginyagia mĩciĩ-inĩ yao makuĩte gĩko gĩa kĩoro, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mĩtuthũko ya mĩrimũ mwena ũyũ. Maĩ maya marauma kũrĩa rũgongo magoka gũkũ makaraha, maihũrĩte nja makaihũra cioro. Ta rĩu gwakwa nĩ haha kĩoro nĩ kĩihũrĩte maĩ na tũtingĩthi, nja makauma magoka makaihũra nja marathi rĩu nyũmba. Rĩu tũrahoya ithuĩ tũteithĩrĩrio, niĩ ndĩna mwana nginya mũnini na mĩaka 3. Rori citũ, matirio citũ itingĩkinya nginya mĩciĩ itũ. Rĩu wĩra witũ nĩ gũtinda maĩ igũrũ, ciana citũ, mahiũ maitũ. No mekĩrĩire nganja kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo makĩrĩrwo nĩ kĩheanĩtwo gĩa gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ maya makĩenda kũmenya wĩra ũrĩa kĩrutĩte. Rĩrĩa hĩndĩ ciothe mbura yoira, hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩ maĩ igũrũ. Nĩ twetirwo public participation na tũkĩrwo wega he 700,000 citũ ambaye cia mwena ũyũ, na tũkĩrwo nĩ tũroka gũthondekerwo barabara. Kanjũra we mwenyewe agĩũka we mwenyewe ndaigana gũkanacoka rĩngĩ. Nĩ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ciothe kuonaga hĩndĩ kwaira tũgakoragwo twĩini. Hĩndĩ ciothe tũragwo twĩraga wetwo nĩ speaker anga nĩ aithire thabarĩ, ithuĩ twagũthurire ũke ũtũrutĩre wĩra. Tũtiagũthurire ũtũre kũrĩa ngari-inĩ hĩndĩ ciothe, nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga, we ũka ũtũrutĩre wĩra. Mwĩhoko wa aikari aya mauhocetie kũrĩ atongoria ao kũmahonokia kumana na thĩna ũyũ. No tũrie atongoria aitũ othe ũrĩa mahana, ũrĩa ũĩ atĩ nĩ ehokeirwo barabara ĩno itũ, atũririkane na oke na ũteithio ũrĩa angĩtũrehera. Nĩ gĩtũmi nĩ tũnogete nĩ gũikaraga thĩna-inĩ mũnene wa maĩ ta maya, maĩ mangĩrehe nginya mĩrimũ, mangĩrehe nginya mogwati, nginya ona rĩngĩ ngari cirakwama cikarara mĩtaro, tũgakorwo gũcikwamũra mũthenya tondũ rĩu nĩ ikucũkire ciakora maĩ nĩ mokire ũtukũ na ũgĩhĩtũka rũcinĩ hatiuma maĩ. Nĩ ũhoro ũcio twĩna thĩna mũnene mũno, na nĩ tũrahoya anyitĩrĩri othe na andũ a wendi mwega kana kũrĩa ũtongoria wothe ũngiuma gũtũthondekera bara ĩno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Mbaruk, gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjĩri wa Kariũki.